Good morning, rushini rwega turathi na mbere na kunyitanira nawe tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa muoyo nguririkanie ati angikorwo mana ni mathirite umenye wi hakuhi kuingira bururi wa kiraniro angikorwo mana ni mathirite ni wi hakuhi kuingira thiini wa bururi wa kiraniro uguo ni kuga atia uguo ni kuga atiriri angikorwo ni urona kuri andu magutiganirie aiko kuri maundu marugamite angikorwo ni urona to kinyite muthia umenye wi hakuhi kuingira bururi wa kiraniro tondu riri muthenya uria maikaraga thi makarwirirwo ri muthenya uria farawa tumagirwo itono gutiri undu mekaga makiritio marwirirwo no menye mithenya ya mana ni mithiru nikio urona maundu mau makihanika no arenda wingire wirugagire irio ciaku iria ukwenda na maundu magirire na no tugutonga in Jesus name ikereka ringi ria kuruga twina chef Pierre na ni egukorwo agiturugira maundu maingi ndona kwina mboga kwina nyama kwina kamucere umuthi gutiri na complications nyingi ndirenda umenye ukuruga atia mahoho maya makoragwo mahoho mena goro no coki uruge na chef. Yeah. Good morning. Good morning. Muthi wina kagoti kero. Aza tikero. Eh. Ni kero. Muda vya kirutaga thito. Kwanyu ni kwega. Kwitu ni kwega. No anga kwanyu. Ni kwega muno nikio wagora haha. Nikio doka. God has been so good to me. Also to me. Very much. Hallelujah. Dukiambia mageithio maririkanie ritwa riaku kamera na Beno ibere yaku. Mwirori wa Kameme TV hamari toma ko jitagwo Chef Pierre. Chef Pierre 254. Hey. No gwira tutirikana no mareme gibande ni Peter Karaja Mwaura. Chef Pierre 254. Riu ni rio ria kururia. Rio ria kururia. Ati umuthi Chef Pierre turaruga ndu. Muthi tire na indo nyingi. Muthi turaruga rice. White rice too. White rice and what? White rice na stir fry beef. Stuff? Stir fry beef. Oh, stir fry beef. Yeah. Ni we nawe ukiuga tari kijerumani. Stir fry yani jata. Star asa atijata. ST ya gukoroga. Yes. Stir fried beef. All right. Riu ri tukwambiriria na riri mucere. Twambe tutherukie mucere to niguo raithi. Mucere ri waba mucere kindu kia mbere ni kindu kihuthu muno. No guthambia. Yambe ithire starch. Mai maria wona ikiruta mahoiti. Ukwamba guthambia mucere? Mucere wambe uthambia. Utari uratherukia ginya mai? Asa mai rodi ni utherukitie. Tugitwambiririe na hau mtu wangu. Ni sawa. Wakie gasi. Wigirire thafuria. Wikire mai. Matheruke. Wona ni makwiriria matheruke. Matheruka ri. Wigirire mai maigana atia? Mai maigana ni hakwa. Ekijuge hakwa ni ndithima mai. Allah. Nduthima mai? Yes. Na madagitari makuruga maria moka haha matwiraga tuthime. Guthimari ithiaga atiriri. Oko ni mundu ngiraruga athime 1:2 Okay, we ndwaga guthimaga na kina maitho? Na maitho tu. Ala. We nawe. Wekira oko ni mucere kutugi urahuthira gikombe guthima. Wekira mucere gikombe kimwe. Ugekira mai ikombe igiri. No he andu ngi makiruga ekira mai mucere gikombe kimwe ekira mai ikombe kimwe. Nona? Andu no. Koguo ni kuringana uria. Ni kuringana uria. Na waku aga kunyitana niki? Ndo mucere. Mucere gitukurugari oko tuge no uruge mucere wekire mai maingi wahutia mucere wahinya mucere waigua ni wahia. Mai macio no urute. Mai macio no urute na wekire mucere. No makere. Yes, no makere. Wekire mucere waku hando no ogire kindu ta blue band. Uhage wekire mucere blue band orio muhio ndunginyitana. Na mai mau ni meguthira piu. Mai meguthira piu. Wakera uguo. Wakera. Mai mathire piu. Mucere waku no wekire kindu ta blue band uguo niguo ukoroge. Utuike tasty. Yeah. Umeka kamwe. Yaman. Koguo no uguo hatiri. No uguo tu mucere nduri maundu maingi. Koguo to nginya uthinde wetereire mai mahwe. Asa to nginya. Waigua mucere kiva toa maji. Yo, wewe sasa umetusaidia. Sababu hii mambo ya kupima inatuchanganyaga. So tuthi hari stir fried beef. Oigo kido giothe gigitwo stir fry. Stir fry ni uhuthira pani ni rugio. Ni rugio. Kana pani Stir fry ni kido kirarugo ihenya chua ni githiete. Turabatara ki? He stir fry yo muthi ni turahuthira beef fillet. Kana beef ire giko nayo. Oiko ndore na fillet muci no uhuthire beef ya kawaida. No tondu giko nyumu ri no witirerie kido gitwo pineapple. Ala. Ore inanathi. Ore inanathi. Ore hinyerere iguru wa nyama Nyama yaku indo tinangitie. Watu gutinagia nyama, gutinagia tocunje turaihu.
turaihu yes tuigana kiaro uguo watu gutinangia ri nyama yaku wikire cumbi ngoja kidogo dereva yes wahinya mananathi ri wikire umekire handu thiini wa thubu ucio ugatiriri nyama yaku ndutinangĩtie already yes inanathi utinangĩtie already ukuoya inanathi urehinye thubu ucio rukuruta ri uhinyĩrĩrie igũrũ wa nyama uhinyĩrĩrie igũrũ wa nyama inde kuruta juice yes juice niyo turenda igithie kire nyama-ini igire nyama-ini tondu igira nyama-ini nyama ĩyo no ungimiruga no ituike uramenyito wigetarũra uguo ni tumage tuke soft yeah very soft ala hau no watuthomithia kaundu keru mtu wangu ndego ikaragwo kahinda kana just as you squeeze ni ukuo ugireka ikare muno ugimikira pani-ini gutuika curu. Are you for real? Yes igutuikanga inanathire na acid nĩ rĩratũma kumika ikoe soft uguo koguo ĩngĩikara muno haha inanathi rĩu no rĩmĩtue cũrũ waigĩrĩra pani uguo na nyama yatuĩka cũrũ ũkũnyua gathubu hau wewe minoma rĩu ucio wathomeire ku ndathomeire o cukuru yes we ndwahingire maitho haya koguo iwekira inanathi immediately wiki atia mbere ya gwikira oko moko maku matiri fast ndukambe gwikira inanathi wambe woe nyama yaku utinangie he kindu gitagwo marination hiyo nayo tuticagwo muthenya marination ni kuongerera mucamo wiki atia kuongerera mucamo nyama-ini utegucenjia mucamo wa nyama wow koguo ukuhuthira kindu gitagwo cumbi uhuthire kindu gitagwo vinegar kana ndimu niguo gikona na acid vinegar kana ndimu na cumbi black pepper na soy sauce ni no jiro na no uhuthire kindu gigwitwo ginger na garlic. Haya pole tupeleke pole wauga cumbi ndimu kana vinegar okorwo nduri na vinegar uhuthire ndimu soy sauce na black pepper ucitukanie handu kando kabakuri-ini kando na wikire tumaguta tunini tumaguta twa salad wekira ri nyama kure ndutinangitie nyama kumithiririe mixture iyo wetire mixture ino ri oe inanathi riria uhinye tuthi pani-ini direct ihenya all right acoka athi kuigira pani ri ukomba wikire nyama yaku akira nyama yaku ona ni ahea ri tondu ugikira hoho mbere ya nyama iyo hoho cihia na ihenya muno cihia na ihenya mucigutuika gicuru nakio niguo cihia muno tutirenda cihie muno turenda waroma uguo ni uraigua crunchy yes no enjoy cituike crunchy ndaro tutie crunchy cituike crunchy koguo ndukambe guciikira yes riu ukwamba gwikira nyama wikire nyama pani ina tumaguta-ini tunini tumaguta tunini tuhiu piu wekira nyama ihenya ni gucirugarugia kimaster niguo kimaster ucirugarugie wana ciambia guturn brown hanini we gitunguru giaku already ni utinangitie gitunguru gutinangia kituge round rings rings tuthiururi tu niguo no utinangie kindu gigwitwo dice to cubes tunini ni ugatuonia gutinangia gitunguru next time ni ndio ngine ngamuonia wikire gitunguru giaku already nyama-ini iri kihiaga gitunguru nakio igotiko uthio na mbere uguika uguo iyo ndwagire kumirugamia ati ikare uguo tondu the moment ikara uguo na mwaki wagire gukorwo wi very high mwaki muingi niguo ndikambie gutheruka tutirenda irute mai turenda mai maikare thiini ihenya nikio rugarugagio ucoke woe hena hoho ya gitunguru indo ikirite already nikiahia hena hoho riu katakata hoho stripes tucita julienne tuwita julienne ciagirirwo reke tuge utungu wayo wagire gukorwo ta kamuti ga gibiriti gaceke uguo ihenya tukuthera yake ya green ya red na ya ici cia goro muno ciendagio goro tondu ikorwo na ndu reke tuge cionekanaga muno ici ya nutrient eno no undu mwene no asa ona mucamo ti undu umwe ti undu umwe ino ya green iko ina koro fulani nikio matwendagiria goro ici area nayo undu umwe na nyama area no yo gwiri na ambia kumikaria ugithiaga na bara no ire oguo ira ni ire gasukari taitunda all right ira ni ire gasukari no ino no me ndungikiria uguo turikie riu utinagia ri
ile doge tinagia slices itiguo watinagia slices ri nyama yaku ito ira kihia uitirerie ciothe ustinagetie slices icio uthina mbere gutos watu sanini ri soy sauce yaku nduri nayo haria niguo uitirerie soy sauce niguo icenjie karangi the moment uitirerie soy sauce usame iguta subini uraingira uria gwikirite marination ine kana waigo ndurakinya ri tiguo ukiongerera subu waku na ka black pepper niguo utware thani-ini irio hiu kiruta ndogo andu ma enjoy irio oguo tu ndona andu marerorera Facebook marauga atiri thata ya ngo maroria atiriri we available kumurugira kwa gutuike wake nie reke njuge ndigituika wake God freelance chef kuga atiriri ni ngia kuruga yes ona kuria wetwo kwa mabachara no uruge othinde muruge okoni arenda ukona ka date na madamu hau uguo ya wefutia date na ni date ya retha riu wambie kwa date riu ri renda kumenya atiriri haya no uguo no go serve na kiria giothe urenda gwika haya ndirenda ukorwo kimaririo mere ukoragwo ku urutagira ku murugaga kina ki thiini wa kamera ino mbere yako nie chef Pierre 254 CEO wa Pierre Caterers wewe yo ni kambuni yako ya outside catering nigo tukoragwo mwena wa Thika itwika outside catering function oyo the no uhiki birthday party dinner date private dining ciothe yes sir na bei itu ni facirire tondu ukatwarie nguthondekere menu iria kwenda mage gukuona atia ni magenyo na atiriri Instagram nyenda kwaria through Instagram yes sir chef Pierre asa iko PIE WR 254 yes sir Facebook Peter Mwaura nigo PTAR Mwaura nigo na maybe mundu ngenda kundumira thiko sindienda kwarina na namba ya thimu nigo ni wathumburirwo muno nyenda kwaria through email ndisumburiwa sana email no ndumire email na nigo cokeria iko chefpierre254@gmail.com nigo tokwarana ucio ni wira wonete muno ndukamake thank you so much chef ni ndu wa guturugira na ni ndu wa gutuonagia kuruga o muthenya kuri ndu watuonia muthenya mwega umuthi wa gwikira inanathi nyama-ini. God bless you. God bless you too. Yes. Thank you muno ni ndu wa kunyitanira na ithuĩ. Thank you ni ndu wa gucagura Kameme TV. Ona ni ndu wa guikaranagia na ithuĩ tukarugania hamwe nawe. Tukaruga tukamenya maundu uria mathia na mbere ndukaneire na ndukanemene. Tugukorwo tukiingira ikereka riu ringi riria ukoragwo wetereire muno twina muthukumi, twina mundu ugwitwo Grace Destiny na twina Beatrice. Tugukorwo tukiaririria riri. Ungiumatia thiini wa toxic relationship kuria andu makwamite thiini wa toxic kana men ndugu matangihota kwiruta mageretie kwiruta makaremwo ukageria kwiruta ukaremwo ungiruta atia na psychology behind that niriku muthi tukwamure andu aria maturite makwamite thiini wa ritwa ria Jesu rugathi haraya turacokereria na Ngai ni akwendete muno makiria tuga kumakionia andu aria maragia thutha waku ati wanasema ulifanya nini ati unajifanyanga ati unafanya nini. Don't care about them. We murathime. Go conquer. Tawa Gishwa Kariuki. Na no tugutonga in Jesus name. Tuthie ndonyo na tucokererie.